Karabesha ati riu wakora ati ndunendia ira ukarakara ndiwe kawendaga tuthame ka tuthie kundukenage ni undu wa muoyo na ati ni urahihie tondu rucio ni muthenya mwega. Today is a brand new day. Tiga gutitikania mirigo ya irorehe muthenya mwa umuthi utinde ukiuganga na wohagire andu mundu akuhitiria muohere na wona kuri mundu uragukirira thio murie kai ndagwikire atia kana angikuru kuri mundu wakuhitirie to kwa kuhitirie na ndoi thio mwirage atiriri mundu wakwa haha ndiraiguire uraugirio kana ni urekirio nigetha riri mutherani ngoro muikarage muturire uyu ni munini muno guikara urakarite ona weri ohagira andu no tige kumenithagio andu tige guikara na thiriti cia kumenithania andu ukamena ndujuwe nduri wanyu na handu ndire ndoka kwanyu ukamenithagio ni andu nginya utoi watu wa roho tafu roho mbaya tiga guthiaga nao ikaraga ukenete waheo wira rutaga wira tari ujiriga guthina guku wabici ingi na guku cia Ruiru City Council ugakora atimia matirenda kuruta wira wikare hau ohenanagia tianga si uende nyumbani kama utaki kufanya kazi angikuru ndwenda kuruta wira ri tiga guthie wira hoya mundu uci waku rutho mwiri atiriri umuthi ndiraigua wega uthie urakarire andu uthie ndurenda kuruta wira kuri andu memucii matari na wira maria mangiruta wega unaenda unanunia watu ya nini si ukae nyumbani kama utaki pesa na uthiage uthereirie andu ngoro ugaikaraga ukenete ukohera andu na tondu riri muturire uyu ni mfupi sana. Good morning njitagwo Gicua Kariuki na ni ndirakena muno ni undu wa unyitaniri waku ndawakiingira ikireka ringi twina Mr. Mkombozi Njiro. Good morning Wangeci. Kwana atia Niko muno digital gwe sate gwe sawa digital ni kwega nice digital set ni kwega na nice rice millers kuria nyumire na eroreri aria moimite Mwea na Kirinyaga kuria nyumite na customers ciakwa ciothe cia mukawa nice na nice rice millers na arimi othe ya mucere ya Mwea ni ndamugeithia muriega rucini rwega karibu sana maritwa makwa njitagwo Njiro Mkombozi HSC na OGW End of State Commendation ndahairwo ni Kibaki na OGW Order of Grand Warrior nginengerwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta Wangeci niguo ni undu wa gutungatira andu na kumarutira wira na ningenaga tondu ria ngutungata ndimeraga ndi ndungata yao ungingora kungi ngitungatwo gwakoo ni mukawa-ini tukae kunjuria Ngai no kari tondu nani ne kuhuruka ngihurukite no ndi kuu ngeragia gutengera niguo mundu wothe arigua gucoka rucio niguo thengio muno bwana OG ni undu wa guka na ni undu wa gukorwo giuka haha gukorwo tukiaraniria na muno ni thengio ni undu wa kuma tondu njo umirio Kirinyaga nigetha uke twaranirie riu ri kwina mieke iriku tura introduce rege program itagwo wira ni wira na ndeciria ndirauga atiriri andu aya muceri uyu muingi uyu ri no ungikinyira atia kwina mieke iriku ati no ukinyire andu Loitoktok ukinyire andu kuria kungi nigetha mbeu njithi ya andu kirwo ni wira nguga atiriri Wangeci gwakorwo kwina kundu kwina mieke ya mawira ni aria matari na mawira marikitie cukuru aria ona matari mbia ni andu ehokeku no moke thiini wa Mwea nice rice millers na no moke makorwo magithira kuu kana maikare horo iria nengerete arimi aria thiagira ma mucere ni kuri matacimairaga na ni kuri matoi gutheka ungikorwo ni ucimairaga na ni uthekaga ri kwina andu mena stock nene muno thiini wa nice rice millers na mundu ni ekuheo ringi ngonia ta 10 endie acoke arihe anengerwo ngi endie arihe na ciana ciake ituike cia guikara wega no turo utuike wa gukorwo ri mwega na nice rice millers Wangeci ni ethiaga mucere 50% mucere uria wothe ukoragio thiini wa Mwea uthiagirwo nice rice millers uguo nice rice millers mucere ucio ndukoragwo wa nice ukoragwo wa arimi a Mwea no ni wira wakwa ukoragwo ri munene wa kumacariria thoko bururi-ini wothe o handu waruma bururi witu wa Kenya tondu ngoragwo njui mangiaga kwendia matingithia mangiaga kwendia matingithia na nikio TV ciothe na magatheti na tumeme ni ndimuthaithaga na njira nene hingo ciothe mukage nice rice millers niguo mutaithie arimi niguo mucere wao uhote kuona thoko tauni ciothe ri
mundu athie o nduka ĩrĩa angĩthiĩ rĩ agakoraga mũcere wa Mwea akaga kũgũra wa Pakistan tondu wa Mwea nĩ wagire. Ũguo ũkai Nice Millers mũgĩre mũgũre mũthie mũtware taũni cianyu iria ikuhanĩrĩirie mwakinya ũrĩa mũgũkora agĩtheka wega mũno na agĩsmaili mũgũrĩrei nĩ open market na nĩ horo nene. Acio nĩ arĩmi a Mwea. Wagũra mũcere wa Mwea wakũria Kenya, wagũra wa Japan, wagũra wa Pakistan, wakũria Pakistan, ona kaba mũgĩkũrie Kenya. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũcere na andũ acio nĩ maragĩtĩra mũcere ũrĩmi wa mũcere. Ũrĩmi ũyũ ũngĩ wa Mount Kenya region, Bwana Mkombozi, andũ no mararĩra kahũa nĩ karamunywo, waru gwitũ tũtemangagĩra ng'ombe, cabbage kĩna ngobu ciĩkaga. We nĩ ũgĩcugurĩkaga ũgethera arĩmi aku handũ megwĩ nginya ũkamahe free market hau haku. Aya angĩ tũgwĩkĩrwo atĩa kahũa, macani, waru gũgwĩkwo atĩa? Ingĩenda njĩre mwĩroreri wothe bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ ya agricultural country. Na mahitia marĩa ngoretwo ngĩona manene rĩ nĩ mũndũ gũtũra arĩmaga kahũa, arĩmaga majani na gũtirĩ kĩndũ marakũnengere. Handũ hotigane namo rĩ ũrĩme makorobia rĩ, mahazi rĩ, na ũrĩme ngandamia rĩ, we ndũkwenda ũguo. Ingĩenda ndĩmwĩre mũtikahũthĩrĩrie tondũ rĩrĩ mahinda wona wate mahinda riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Mĩaka no gũthiĩ ĩrathiĩ na ciana no iretia, nawe no ũrenda gũikara wega. Geriai mũteng'ere Kakuzi, nĩo mendagia seedling iria ciagĩrĩire na iria njega cia avocado kana ngandamia, nĩguo tũcenjie bũrũri ũyũ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũgũkũria, gũtirĩ mũndũ ũgatũteithia gũkũria bũrũri ũyũ witũ. Na Wangeci no nyende kwĩra mwĩroreri tũrĩ atige thutha mũno nĩ mabũrũri ma nanja tondũ tũgĩkamakinyĩra nĩ tũkũnina mĩaka 200 kana 300 na no kũrĩma marĩmaga na nĩ marĩ cash crop ciao iria marĩmaga ta grapes ta mwena wa Europe iria imaheaga mbeca nyingĩ mũno iria mathondekaga njohi nacio. Ũguo na ithuĩ rĩ eroreri rĩ kĩndũ gĩtararehe kĩndũ tiganai nakĩo. Tiga gũtũra ũtaraga hathara. Arabu iheo nĩ ngũrani. Kũrĩ mahe iheo cia biacara na kũrĩ manengere iheo cia ũrĩmi. Tiga kũrĩma na ũrute biacara. Cagũra wĩra ũmwe ũrĩa ũkuona ũrĩ mwega ũrute na nĩ ũgũkũnengere kĩndũ. Tondũ wanyitanĩria maũndũ merĩ rĩ ũrĩa ũrĩcina ũmwe rĩ ndũrĩmenya. Ũngĩona biacara ndĩrĩ na bainda ũrĩmi nĩguo wĩna bainda rĩ hinga biacara thiĩ ũkarĩme. Ũngĩona ũrĩmi naguo nĩguo ũragũteithia wĩna bainda rĩ ndũragũteithia rĩ onaguo hinga thiĩ biacara-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũtheki na wĩ mũkeni na ũrĩ ũrata na mbia nĩ mũkomaga nyũmba ĩmwe na ndũrĩaga iria ũrambĩrĩria nacio biacara ũrĩaga bainda. Kũrĩ andũ matakomaga na mbia nyũmba ĩmwe? Kũrĩ andũ matakomaga rũciũ rũcinĩ kũrĩ kĩo gĩgakorwo gĩtarĩ ho we kana mbia. Ũguo ũngĩmenya we mũrata wa mbeca rĩ gũtarĩ thĩna rĩ no kinya ũngĩthiĩ na mbere na ũkabiacara-inĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Mkombozi, tondũ we nĩ ũkĩandandũkĩte nginya ũkahe andũ mĩeke kũrĩa kũu Nice Millers. Mũndũ athondekaga ũrata na mbia atĩa? Ta tũthomithie. Niĩ ingĩenda nyambe njuge atĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ drive na wa kerĩ nĩ kwĩrirĩria na nĩ kwenda. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota biacara no nĩ wega mũndũ wothe tarĩ mararĩkia cukuru mambe mandĩkwo tondũ mena gĩthomo no kĩrĩa matarĩ icio nĩ theory matirĩ na practicals. Mangĩhota maikare mĩaka 2 mĩaka 3 nĩ mekũmenya ũhoro wa kwarĩria customer mage gũkoragwo mena thoni, ũhoro wa gũkoragwo magĩtheka, ũhoro wa kũmanyita ũgeni na nĩ megũkorwo marĩ andũ ehokeku ona makĩria harĩa megũkorwo marĩ. Wona meka ũguo rĩ no mambĩrĩrie biacara na njĩtĩkĩtie biacara nene nĩ igũaga na nini rĩ igathiĩ na mbere. Eroreri nyũmba iria monaga ndaihu mũno Nairobi rĩ andũ aingĩ acio tondũ nĩ ndĩmoĩ na ingĩ nĩ arata akwa na ndikwenda kũmagweta marĩtwa rĩ angĩ matumaga iratũ. Angĩ rĩ mambĩrĩirie na ciringi 145 ndikwenda kũmagweta. Niĩ ta niĩ rĩ ndambĩrĩirie na ciringi 2,500 kinya hau ndĩ ũmũthĩ
na nguagwo nä ndege ä rä a ndä renda kana ngacagå ngoiga ndikũingĩra ĩyo na ngacemania na atongoria arĩa ndĩrenda kana o makahoya appointment moke tũcemanie nao ta mũthenya wa ira rĩ ndĩrarĩ na ambassador wa kuma bũrũri wa Japan na arakenerwo mũno na tũramũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa Nice Rice Millers. Arokĩte gwĩka atĩa? Arokĩte nĩ ũndũ wa Thiva Dam na kũ-inspect project ciothe iria irĩ thĩinĩ wa Kirinyaga iria ibandĩtwo nĩ bũrũri wa Japan na Nice Rice Millers tondũ nĩ partner na bũrũri wa Japan. Nĩ warĩa harĩa nĩ ũramona hau kana ndĩa? Nĩ wacio. Arĩa mwĩroreri mũrona TV-inĩ nĩ niĩ mũthenya wa ira ona Daily Nation page 22 mũngĩmĩhumbũria nĩ mũkuona niĩ na ambassador wa Japan. Andũ acio rĩ megũteithĩrĩria atĩ andũ a kũu kwanyu? Nĩ mekũmateithia na njĩra nene tondũ damu ya Thiva Dam ĩrĩa ya bilioni 23 nĩ yarũgamire. Nĩ ndĩramũthaithire rĩrĩa ndĩraheirwo mweke wa kwarĩria andũ a ngathĩti na andũ a TV onake nĩ aragĩire mweke no akĩaria nĩ niĩ ndĩrambire kwaria ngĩmũnyita ũgeni na nĩ arakenereirwo na njĩra ĩrarĩ nene na nĩ ndĩramũthaithire na njĩra nene ndemu ĩyo tondũ nĩ ĩrũgamĩte agerie ambĩrĩrie na ihenya torĩa kũngĩhoteka. Yarũgamirio nĩkĩ? Yarũgamire nĩ ũndũ wa ngucanio cia mĩgũnda na nĩ democratic right aroigire no orie arĩa mena ngucanio cia mĩgũnda matirĩ marĩhwo kana mangĩenda kuongererwo magerie manine ngucanio icio na ihenya torĩa kũngĩhoteka tondũ ndemu ĩyo nĩ gũteithia andũ makiri na makiri maingĩ mũno na ndemu ĩyo ĩngĩrĩka thĩinĩ wa mĩaka 3 rĩ mũcere rĩ no ũkorwo wĩ mũingĩ na njĩra nene mũno tondũ thĩinĩ wa Mwea tũrĩmaga 30% mũcere ũrĩa ũkoragwo ũkĩrĩo ũkĩendeka bũrũri-inĩ 70% rĩ umaga thĩinĩ wa bũrũri wa Pakistan na kũrĩa kũngĩ. Ũguo thĩinĩ wa mĩaka 3 rĩ twĩna mwĩrĩgĩrĩro ndemu ĩyo ona yambĩrĩria na yarĩka rĩ nĩ tũgũteithĩka na njĩra nene. O hamwe nĩ ndĩramwĩhoire na ndĩramũthaitha nĩguo ũrĩmi naguo korwo na raithi rĩ magerie matwakĩre factory ya fertilizer nĩguo thogora wa fertilizer rĩ ũkĩgwe. Mũrĩmi wa mũcere rĩ na kahũa rĩ na manjani na arĩa mararĩma horticulture na avocado na ũrĩmi wothe rĩ ũrĩmi ũkorwo wĩna irio iria irarĩmwo rĩ ikorwo irĩ na raithi mĩmera ĩyo nĩguo iria irauma kuma na nja rĩ cioka rĩ ikoraga iria citũ cia bũrũri-inĩ rĩ witũ rĩ nacio irĩ na thogora mwega. No nyende kũria atĩrĩrĩ Bwana Mkombozi tondũ no ndĩgũcokia haha 2,500 no mbere ndaya no nyende kũmenya atĩrĩ mũcere ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Kirinyaga ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno na ndakorire mũcere mũingĩ mũno gũthiaga atĩa ũgagĩkorwo kwĩna thoko ingĩ mũcere wa Pakistan ũkaigua andũ nĩ mararĩa mũcere wa plastic atĩ nĩ wĩingĩrire thĩinĩ wa supermarket citũ kana ũgakora hihi mũcere ũmwe wa nakũrĩa rĩ wĩna raithi gũkĩra rĩmwe wa gwitũ? Maheni nĩ maingĩhire mũno wa ngeci na mwĩroreri no nyende gũcokia nĩ ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ andũ mendagia mũcere wa Pakistani nuthu na mũcere wa Mwea ũrĩa ũrĩ mũcamo. Ingĩenda njĩre mwĩroreri mũcere wa Mwea ũrĩ mũcamo no ũrĩ mũrukĩ. Ũngĩkorwo ũrugĩte mũcere wa Mwea rĩ ona mũndũ mũrigainie rĩ nĩ okaga tondũ nĩ arehwo nĩ nĩ okaga gũgũcerera agakwĩra mũrukĩ nĩguo amũrehe. Ũguo nĩ mũcere wĩkũranĩte na ũrĩ nganja na ndũrĩ nganja na ndũngĩringithanio na mũcere wa Pakistan na nĩ mũcere mwega ona thogora rĩ no ũkoragwo wĩna gathogora karĩ igũrũ na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrio thĩinĩ wa Kenya mũcere twendie nja ya bũrũri ũrĩ wa Mwea Mbicũri tondũ ndũiganaga nĩ ũkoragwo ũkĩendeka. O hamwe rĩ ta rĩu wa ngeci arĩmi a Mwea nĩ marĩmĩte mũcere mũingĩ mũno na arĩmi a Mwea mekũrĩma maita merĩ nĩ maratemire na nĩ hĩndĩ ũroima ũngĩ nĩguo mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira ũgetho rita rĩa kerĩ. No nyende gũthaitha minista wa Ngirigaca nĩ etĩkĩre rĩrĩa gũtagethetwo kana rĩrĩa mbura yaga rĩ mũcere magakĩrehage mũingĩ kuma na nja no rĩrĩa arĩmi magĩgetha rĩ na mena mũingĩ na rĩrĩa maraceria thoko rĩ magagĩtĩkĩra na colleges citũ rĩ magĩtĩkĩre arĩa me maobici-inĩ at least
college ciothe cia thirikari mambagĩrĩrie kũrĩa na mũcere wa Mwea nĩguo mũrĩmi ũcio mamũpromote nĩguo nake rĩ agakikenagirira urimi wake. Haya, turathi na mbere na kwaria na mkombozi wa kuria Nice Digital City na nitugukorwo tugicokereria ndugathi haraya na nigetha twire atiri ni ndaigua ayuga kaundu na ni gucokera ati kwina mieke ya mundu wothe ungihota kuruta wira. Kwina mundu wothe ungihota kuruta wira no athie kuria na ndikwo ateithiririe andu arimi aria mena mucere muingi kwendia na mwisho hwaini ri gugikorwa kiinukia mbeca ciake agikorwo wina ngoro ya kwendia na muno ni insistaga lazima ukue una smile na roho safi, si ndio? Ndugathi haraya nituracokereria na nigetha tuthie na mbere na kwandandukirwo ni maundu megie wigithia na biashara ya mucere. Good morning, nitwacokereria ikireka ringi twina mundu witwo mkombozi wa Nice Digital City na ni kiria focus yakwa ikoragwo imwe tu ati nitukumenya gutahia kindu thiini wa mundu ucio nigetha nawe hari uri ukwamuke onawe ukaiguaga wina kindu giaku no nginya umenye atiriri ni kuri gathabari mundu athiaga gathabari gaka niko mbeu njithire nda kurugirira gathabari gaka kuma 2500 nginya Kenya hau akinyite ri agereire hau na niho nyendaga gukorwo ngirimira muno makiria tukiri na bwana mkombozi. Karibu sana. No nyende kumenya atiriri we ugi wa maundu maingi ni urenda uhingiria arimi ni urenda umahe space ni urenda wiki atia no kuri undu umwe nyendaga kumenya mkombozi 2500 ri ugigakinya haha ri wagereire gacira kahana atia na niki tugwika ta mbeu njithi nigetha na ithu tugakinya wega muno wangeci ni ngugite hau kabere thoni nicio ituragia andu ingi na thina thoni ni wega gukorwo na meciria maku me ma mwanya matari na mundu ungi nie Safaricom na Mbiriwari mangorire thoko ngihuko ngika hooking ati ni ndirikanaga ndari na kambuni ya macani we wari huka ndari huka nie ndire mawira maingi itakoretwo ndutite mana guku thi niguo ngerie gukiambararia na nindathiaga thoko ndari na kambuni ya majani chai yetagwo Katibe Tea Limited Ketepa na yetagwo Ketepa Tea Limited na nindageretie muno gukorwo njoete kaunti nyingi muno na ndari na aruti a wira makiria ya 60 riu tiga hare hangirigire na magana matano na we huka riu hindio hingo na ndi huka uguo Safaricom na Mbiriwari ri mangorire thoko ngiinira andu na iretu akwa tukuite majani junction kuri andu mari aingi niguo twarugamaga na ngengere tukihuraga ndanathondeka kinya thabuni wa gwithamba ngathie thoko ndagakariririkanaga ndari na kokoimaga kuguru ndahuraga ngengere andu magioka korwo ni ngengere ahuriro ngengere ri makagura thabuni ona gwakorwo wakirio na mahitia tondu no wakienjukaga no ndakigeragia ngona ni ndakiendia na ndona kindu na ndingiage maguta ni magire ngiaguthie na mbere na wira ucio uguo mawira maria ndanaruta ni maingi na nyumite kuraihu na gutinge korwo kwina gitumi we uge wina thina na wina hinya. I believe bururi uyu ri niguo tugie ri na niguo tukinyire mabururi maria mangiri nikio no kinya turute wira nakio no tiri yare koimaga ri gathwa na mundu ndari arekira kinya ciringi muhuko njitikitie inywana kia nini airetu anini mawira mekwo maingi muno no aruti gutire uria wanengero wira ri ndarenda kuruta nake utigari tondu ekuheagwo 10,000 kana ekuheagwo 20,000 ri gutire na handu egwiteirwo na 500 atigo atinde o to atinde o akomete na njireo tijego na hanini ona to kinyo korona mbeca niguo wambiririe undu ta riu maundu ni marathie magicenjagia to kinyo korona stock andu aria mari mbeca nyingi muno ri wangeci mendagia riera na mendagia riero mendagia indo itari ciao riu ni riera mendagia ringi ta migunda ringi ta makendia plot ona ndari mbia kwina maundu ngika maingi ona utari mbia ona uri utari ona korwo no athie one obiciri
acoke oke akuone ri acoke akwire advertise thiini wa Kameme TV ri ni arendia migunda na plot ri na ngari ri akunengerece kia thuko 30 ri no ukuoya na mundu ucio akureherwo migunda mingi muno na plot akiendagia o hamwe ri kuri maundu mange makoretwo magiite andu muno kuri aruti a wira nowadays matikoretwo makiona andu a guikara na ciana ciao iria nini mawira macio ni maregirwo uguo koro kuri mangihingura tucukuru twa guikaraga na ciana icio nini ona na ikireho irehagwo na irio ona arihio muthenya ciringi 200 kana 300 ri thiini wa ciana igana rimwe ri na ikiri nyingi ni mundu iraga angitigira ri mundu ucio angigia mbeca nyingi gukira we wangeci urutaga wira Kameme TV uguo mawira marikuo ni andu maracagura na mangi maingi muno mundu ni atige kuigua thoni na mundu ni atige gucagura na mundu oneka uguo no kinya ri gacira na no kinya ri ona kindu na no kinya ri thie na mbere niguo tugeke mieke-ini ya mucere mieke ya mucere ri ha mundu ungienda kwendia mucere kwambiriria eroreri ngwenda ndimwire atiri mungiuka thiini wa Nice Rice Millers nie ndire mucere nie ndi director kiria ngiaga kuri arimi aria marehage mucere thiini wa Mwea ri ni ciringi 3 ona ndamathira ri ngamanengere makandeha ciringi 3 ngamanengere warehouse ihana open air market itagikomba kana marigiti customer kuma bururi wa Kenya o handu ya rumari magoka na company ciothe iria monaga ikipark na maritwa ngurani brandi ngurani mucere uria makorogo makipark uguo wona wakinya thiini wa Nice ri uri ona agicimairi wega na akiaria wega ri mugurire koguo mucere ucio ndukoragwo waku mucere ucio ndukoragwo wakwa ukoragwo arimi a Mwea na wamagurira ri ni wateithia Kenya na ni wateithia murimi ucio wa Mwea na ni wa muhe uhoti munene wa guikara wega na family yake na hote kurima urimi ringi o hamwe ri storage ndirihagia nindi warehouse nyingi muno iria ndirihagia heanago free ngamaigira na mwaka mugima arimi yothe o hamwe ri ni njokaga thiini wa arimi aria marimaga mucere thiini wa Mwea ri nindimetagia mucere ucio moke ndimaigire wega niguo ndugathuke ndukae kurirwo ndukae gukona aflatoxin na ni moya aflatoxin erarehe cancer ngamaigira free tondu storage ni nyingi ngacoka ngacaria thoko marendia-ini na ma TV-ini ta Kameme TV na TV iria ingi na magatheti maria mangi mothe ta People Daily customer igoka na njira nene muno igoka arimi acio makendia magakena muno makahota kurima na nikio mwiroreri ndi mwire gutire tauni ikurite na njira nene na hinya gukira Mwea ni kurite na njira nene muno na igakorwo iri kionereria ta kuria kungi na tigane mai ndirenda na ohandi wa mucere Mwea kungihana Kambiti kana kungihana Kitui kana Makueni uguo mai ni macenjagia na thondeka na magakuria handu na njira nene. Haya, turathi na mbere na kwaranira na Bwana Mkombozi wa Nice Digital City kuri Mwea na ninjui wina kiuria ungienda kumuria giki ni kia mundu wothe we ungienda kuria kiuria o giothe kigie hihi biashara kigie wendia wa mucere kigie maundu mothe ungienda gukorwo kimuria tondu wakigwa ari kinya huka auga kindu kimwe ni thoni utige thoni no utige gutengerania urakora mwanake ni hindi ona ndathukumite mieri iri arankora mundu toyu ni arenda gutengerania nake ngari iria aratwara njo iria aranywa irio iria aranywa mutingeigana na kuwa mpole baba kuwa mpole nigetha ukinye hau haria mundu ucio ngiakinyite na muno ni kwaga thoni ambiriria wira onokorwo ni wa matumbi namba niyo imaguru-ini ma TV yaku na nigetha mwaranirie na mundu gwitwo Mkombozi na nigetha umurie kiuria kiria ukwenda vision yaku ni iriku Bwana Mkombozi? Ni vision yakwa ni gutiga ndona ndina Nice Digital City 1 at least uria ingikorwo na Nice Digital City 2 na iria ingihingurwo mwaka utathirite na iyo uria ndireka Nice Rice Millers iri thutha wa Nice Digital City mita 100 ni wendi wakwa mwaka uyu utanathira uyu turoka yumire mwena wa barabara-ini niguo hote guteithia arimi hote gukorwo ndina thoko nene aria twendagiria meongerere tondu thiini wa ngari iria ihitukaga ciothe ni ngoragwo ndina mwihoko
thiini wacio ngari 20 ibatie gukorwo 18 igitonya niguo mundu akorwo ni agurira mucere wa Mwea niguo ndeithia arimi na njira nene at least njoke nyongerere arimi storages na niguo ndireka riu ndiciakite na njira nene na mwaka uyu ugithira gutire mucere ugukorwo thiini wa Mwea ugakorwo wagite ha kuiga na gutire mucere ugakorwo wagite thoko tondu ndirongerera thoko na njira nene muno na njira ya advertisement o hamwe nindi mukawa na ici digital city uri uri ite na metha makiria 1,000 na ni hari pliers o handu he metha iria ikoragwo igigathiriria mucere wa Nice Rice Millers niguo ndige ndona ni ndateithia murimi wa Mwea tondu njitikitie murimi ucio angiaga kwendia mucere ona ni ndingithia niguo ndathia ri na niĩ ngakigia kindu twereire thimu ngathie ngakiona andu no marathie na mbere na kwaraniria na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV Kenya, Instagram na @Kameme TV Kenya, Twitter. Nguririkania nĩ turacokire Facebook live itu nĩ cokete Gilbis kuma kũrĩa Seattle na andũ arĩa kuma kũrĩa mwena wa Boston nĩ mũtũracokereirie thĩinĩ wa Facebook twĩ Facebook live koguo thiĩ na mbere na go stream live ngakiona andũ a Mwea nĩ mokire gũkũ maranirie na Bwana Mkombozi. Hello. Turaranirie nao. Nagena Mansoja kuma Mwea. Mansoja we sete we sawa? Sawa. Ucio muthuri twetanaga mwathi wakwa. Reza mugeria muno andu zeta kuraya muno. Wow, ndukiaranirie nake umwire kaundu. Ni. Uyu ni araguthikiriria. Mwathi wakwa we mwega. Ndagena muno njegete ngamondoka. Ona ndie ndimukenu ni gukuigua kihura thimu na ni nguthikiriria na undendikiria wangorire ndina kare njungendia tindio kinde ojote wira wakwa thie ngathekagia andu na noguo wikaga o utiga ni rigo tora dunya wira tondu ona andu ni maratheka. Thank you muno. Na ndewega ndimukenu niwe kuhura thimu. Thank you muno tugithie na mbere ngakiona mundu next. Hello Wabui kuma Ngong'ui thayo Wangui gutina uru no mbura ni njega ni itu ndenda kuria Mkombozi atiriri murie andu aria mangĩbatara kũruta ũcio wa mũcere kũu Mwea ri angĩmateithia atĩa nĩamaheage platform ya kwenderia kana no kũmahe mũcere peke yake. Aya nĩ egũkwĩra ũrĩa mekaga nĩgetha ũkakiendia ũgakorwo wĩ mwendia wa mũcere. Okay. Aya, asante. Na maheanaga quantity igana atĩa ya kwambĩrĩria? Haya, asante. Sawa, thank you muno. Okay. We. Hello. Wangui witũ. Yoyo. Wangeci witũ. Yoyo. Kũmũkumia Yesu Kristo. Kũmũkumia hingo ciothe. Ngeria mũthuri ũcio. Ndaraithĩka mũno. Nĩarasmaira wega mũno ngwĩciria nĩ wĩra waku. Niona nyendete na niĩ wĩra wa mũndũ ũrasmaira. Thank you mũno. Nĩũkire na mũcere. Ndĩnaguo no ũrĩa ũrĩ haraihu. Gĩtiragĩra Wangeci wakwa nani no nyende wĩra wa gũsmairwo nĩ nyendete gũkena. Githĩ tiguo na ngwenda ũrĩ cera Nice Rice Millers. Gwitũ nĩ Gĩthĩga kaunti ya Kiambu. Ngwenda ũcere Nice Rice Millers na nĩ ngakũnyita ũgeni ona ngũhe space handũ ũrĩa ndagĩria mũcere. Thank you. Matigĩra mũcere wakwa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gũkũ tũrĩmaga iria. Mahinda mega no geithanie Mwea. Nĩ ngũgeithania mũno ndakinya Mwea. Asante. Haya tuoye ngĩ nĩ cingĩhire. Hello Wangeci. Yoyo. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio rĩ. Ũyũ nĩ mũthuri wa bata ũyũ. Na nĩ aracimaira wega mũno tũgakena nginya twĩ TV-inĩ tũgakena mũno. Imagine. Njĩtagwo Samuel Mwaũra. Kana nĩko kuma Dandora. Kabisa. Nĩ ndĩ ũndũ ũmwe ndathoma kũrĩ we atĩrĩrĩ mũthuri ũcio.
batia kahua kuria gatangari ehe to nginya andu uria ndorete kahua true hande mikorobia ku kahua-ini yes riu ucio ni muthuri wa bata no na twirigite guturehera muthuri wa goro oh ni muthuri wa bata ni thengio ndakena ni smile ya muthuri ucio muno thengio muno thengio ingia wega mundu muke ni mundu ena indo ciake wena nduri ona ke mpesa no kurakarira mundu hello Wangui kuhana atia thagana ni ugu kwagirite muno no mkombozi ndirakena niwe hau uguo oyo ha ndukiaranirie nake reke njarie nake riu mkombozi ri no Wangui kuma Sagana Wangui ni uguragia atiriri ingiuga kuria Nice Miras na ndire mbeca ndire kindu no nyone handu ha kwendina no heo mucere riu no ni ukuona wona wakinya na Nice Miras ri ugicimairaga uguo ndiraigua ugicimairio na wona itagukuona no kiaragia wega uguo ri andu aria mathiaga mucere na maticimairaga ri we waku niguo riendagia muno na tuheaga andu othe space ya kwendia equally na ukainyuothe na mwendie mucere na hinya ona utagutwara na kuunja ri arimi aria marehage mucere kuu ri nigukaga ngari nyingi muno na andu ingi muno moimete kuma bururi kundu na kundu na ni ukumenderia riu ri Wangui ni waiganira riu ndoka ri riu niguo ndiro no wongeci hau guka ni harito ndoka nguria oria director Njiro Mukombozi negutwaro wabici wona woka ri ukuona manager wetagwo Penina na Nice Miras umwire wi mugeni wakwa good ukuria no nyue nego kamba ithe we ndiraikara ukana ukainyua inyue murathikiriria riu tanjira atiriri Wangui tindia thayo mwana witu wega aku gati akihia kahua ona riu tindia thayo wangeci na smart muno arafu wangeci wina kaundu ndatwaranirie na hau thutha wa hema thutha wa hema tutikionane kuria mtandaoni sawa asanti riu ri Mukombozi tondu niweta bururi mugima ri ni ukuiganira kwendia mucere kuu Kenya ni nene na mucere wothe ni urabatara gukorwo kinyite tauni ciothe kwambiriria Githumo Busia Turukana gutire kundu tutare kinya Marsabit uguo no nyende andu moke mothe na he mundu oria kiuria kiega muno oria stock eri ngiendeka ri ingiendeka igana atia guka wenderie mucere na Nice Miras ri ungikorwo mutheki wi mukeni ri ona no ukorwo nduri stock no uke kindu kiria ugukorwo ukibatara no nyumba ya gukombora haria uri ikaraga na worokage na Nice Miras na ciana ciaku ireage na inyuage na nie eroreri aria mekunjuritie kiuria kiu ri maitu ni umwe wataithikire na ngima yumaga mutu-ini maitu atuciarite twi ciana inyanya na maitu ari endagia serious uguo uriekaga athie ngara haria atumia mari na stock ri aheagwo tunini akohana karatathi agathie agithiururukaga nyumba cio hindi akihuraga ngengere akoya onda agacoka o haria atumia aria mena mirigo na muthenya ucio akainukia mbeca cia gututhomithia na tukona kindu tungiria uguo nawe uka ni ugutaithika oru ni kwaga gucimairu no guta ai kondro cimairu na no guta ka nyumbani no guta na gucagura mawira no kinyothire ndina mundu umwe murata wakwa wendagia matumbi na ndikumwira ritwa na riu ena ndege yake ugu no endagia matumbi uguo ndugacagure mawira ambiriria thi na ni ugukura tiga kwenda kwambiriria kimerithiria Merry Christmas and Happy New Year inyuothe ri ndamwiririria Christmas njega na mwaka mweru mwega na o hamwe ri nie Nice Digital Hotel ni nyongereire aruti ya wira kuma 400 na rumu twina cio cia kuigana itanda igana ria 20 ukai na family yanyu twina fun park twina swimming pool twina boat ride na irio thaka na njega mbeca irio ngihuthira mukao ngi muthenya umwe ri woka Nice Digital City ri ugikuhuthira thuku ithatu uitanga mbeca niki nduke na family yaku ndaketha tuonane muthenya wa Christmas kana before
muke mure indo cianyu mwicokerie ngatho digital hotel. Thengiå må no Mkombozi kaigua muoyo kå rathime nä gå ka na mbura kuma å kä rä nyaga na gå kawaranä na andå na nä makena må no nä å ndå wa gå cumairå twauga må ndå ndaracimairå mundu ndiracimairå itoka cige cimairå we na ndå rä na kä ndå hana å taniä å tindagio å rakarä ndå burä ire andå wewe wacha tucionane rä u rä å ikare hau nä tå racokereria tå thiä thä inä wa rå gambi na nä getha nake bwana Mkombozi tondå nä agä ta bå rå ri wothe å thiä kä rä nyaga rä akä inå ke na no tå gå tonga in Jesus name ndå kaneire na ndå kanemene theragia ngoro yaku mau mangä nä ma mwathani sindio tawangä cua Kariuki